Uthuthuria wigii kura kwa mabilioni ma mbeca waki-ini wa ndemu igiri mwena wa Elgeyo Marakwet ni uthire na mbere na kwambatira thutha wa minista wa urimi Mwangi Kiunjuri na minista wa utamburukia wa mahinya Eugene Wamalwa kuhungwo mahuri ni ruhonge rwa DCI itanya inene ari gutariria uria wothe mangikorwo moe iguru rigie waki wa ndemu ici cieri. Bururi uyu wina andu moe gucunguza uhoro muno makiria mangimenya mundu uria uyite kanyamu ka mundu kana ungiciririo yite kanyamu ka mundu na koguo tukauga he bata muno makiria tondu igeca riria ndirekirwo ria kwanie mwenyewe ngoro-ini riria ndirekirwo giciaca-ini na riria ndirekirwo muingi-ini ni ati muingi riu ni utwite itua ni uri utindite ohetwo ndeto nyingi muno tondu ungiheo maheni maingi muno ni matuikaga ma. Na thutha wa kuhungwo mahuri kwa ihinda ria ndagika 32 Kiunjuri auma wabici-ini ici guku agiteta uria akoretwo amurikitwo ica ikuhi agikuruhanio na ciiko cia ungumania kuma hindi ya ngukumio kwa mbembe nginyagia ngukumio ino waki-ini wa ndemu. Ndeto cia mbere rucini magatheti-ini ni Mwangi wa Kiunjuri, ugithi cai wa thaa 4 ni Mwangi wa Kiunjuri, radio cia thaa 7 ni Mwangi wa Kiunjuri, cai wa thaa 10 na nginya ndeto cia gukomereria mwana hwa-ini no Mwangi wa Kiunjuri. Gwakinya andu tukauga ni wega muno ona aria machunguzaga uhoro makorwo machunguzite na makarimira uhoro. Kiunjuri augite undu uyu ni ukoretwo kimuthukiria ritwa muingi-ini na agakorwo na kibarua kinene hari gutheria ritwa riake. Nigo maririkane wega ati maritwa maitu mekurikia guthuka ni ithuĩ tiga tukimathondeka turi mbere itu. Tariu muthi ndoka da hoyo uhoro ndagika 32 ungikorwo ta unjikirite gatheti-ini ciumia 3 alafu ukorwo wanjuria ndeto ndagika 32. Mwena-ini wake Wamalwa ni ekirire mukonde gwikinyia gwake thiini wa gikiro giki kuria augire ndemu icio citiari rungu rwa ministry yake. The two dams were not really under my jurisdiction. They were originally in the Ministry of Water and Environment, and when I entered that Ministry of Water, they had been moved to the Ministry of Environment and Natural Resources. Subsequently, they were moved to the Ministry of Devolution. When I came to this Ministry of Devolution, they were actually here, but later on they were moved to the Ministry of East Africa. Maya magithiaga na mbere mubunge wa Rugari Ayub Savura ni ateteire Wamalwa. Kiumia kituku minista wa kigina Henry Rotich ni ahungirwo iguru rigie ngukumio ya ndemu ici. Ni uthuthuria uria ukoretwo utafanitio kwa ihinda ria ciumia 3 gukinyanira na riu mwihoko wa Wanjiko gitigwo wihoceti kuri honge iria cihokeirwo uthuthuria niguo kumenya uma ni uriku thiini wa ngukumio ino. Ngiribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Maina wa Mwangi.